Mambura ma Jamhuri ni maratabanĩrio icigo itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Na kũrĩ ũguo ateti na maabitha thirikari nĩ mararĩ na ndũmĩrĩri itiganĩte. Kaunti ya Nyandarua kĩharo-inĩ kĩa Ndaragwa nĩkuo mambura macio maratabanĩrio, na mamwe wa marĩa marahutirio mũno nĩ atĩ ciiko cia andũ kwĩyũraga kaunti-inĩ ĩyo nĩ ciongererekete na njĩra nene. Rĩu andũ makorio rĩrĩa kwagĩa na ngucanio cia kĩmũciĩ makaranĩria handũ ha kwĩyũraga. So machief, hebu tuelimishane sana hiyo mambo. Watu wetu wawe watu wa kuelewa maisha, watu wa kuvumilia. Si ati ukosa kitu kidogo tu ati ni kamba. Kwani kamba itakuwa suluhu kweli? Unajua ni kushindwa na maisha. Ihinda-inĩ o rĩu atwarithia kibikibi makorio matie mawatho ma bara nĩguo gwĩthemana na mĩtino ya barabara rĩrĩ tũrorete mambura ma Christmas. Tunataka tuelimishe kwa sababu hii msimu tunaenda, lazima tuweke utaratibu nyingi sana. Kama mambo ya kofia, mambo ya reflector, mambo ya kufuata sheria ya NTSA, mambo ya kuform sako, ni kitu ya maana. Na kwa kaunti ya Murang'a, kĩharo-inĩ kĩa ihũra ateti a mwena ũcio matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩyo Sabina Chege o hamwe na seneta wa kaunti ĩyo Kĩmbi Gĩtũra nĩ maraugire atĩ njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ yambĩtie gũthira. Murang'a nĩ itũ tũrĩ ithuothe. Na gũthuretwo andũ magoka na magathiĩ. No Murang'a ndĩrĩ yathira na ndĩgathira. Eki kĩratũma andũ mone ta Murang'a itũ ĩtarĩ na bata, tũtũraĩ na tũbara tũniĩte kũndũ tũratũtwara. Atĩ thabarĩ ĩyo tũrathire nĩ tũngĩramĩthiĩte wegega, korwo nĩ twetĩkĩrire gũthikanĩrĩria. Ningĩ nĩ merĩire aikari a kaunti ĩyo atĩ o marĩ ta ateti nĩ mekũrutithania wĩra hamwe nĩguo Murang'a ĩcokwo nĩ thayũ, kuona aikari a kaunti ĩyo nĩ manogetio nĩ haro iria ikoretwo kuo. Niye deta maitu wa county, nataka kuambia county commissioner asante sana kwa sababu county imetulia. Na mimi kama mama wa county nataka kuhimiza sisi viongozi tusilete vita. Hatutaki vijana wetu watumiwe vibaya. Hatutaki kuona vijana wakipigana kwa sababu ya siasa. Lakini sisi si political, hatuna upendeleo. Mtu yeyote atachaguliwa, tunaendelea kufanya kazi na yeye. Nake komishona wa kaunti ĩyo John Lungata nĩ oigĩte matigwĩtĩkĩra nyanake iria irahũthĩrwo nĩ ateti kũrehe kĩagago kaunti-inĩ ĩyo. Kwa hivyo hakuna mapendeleo, hakuna nini. We want to assure you of your own security, especially as we go towards Christmas. Tunataka kuhakikisha kwamba nyumba 10 zetu zinafanya kazi, everybody else is safe. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka gavana wa kaunti ĩyo Mwangi wa Iria na mũmbunge wa Kĩgumo Jamlick Kamau ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.